Nĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa kenda, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ikereka-inĩ rĩa kiumia gĩkĩ rĩa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kiumia gĩkĩ kĩinĩkĩrĩra gĩkoretwo na maũndũ maingĩ marĩa makoretwo makiuma kaunti-inĩ. Magavana magĩthiĩ gũteta mbunge-inĩ ya Senate makiuga atĩ maũndũ nĩ maritũhĩte kũrĩa kaunti-inĩ. Nao maseneta nĩ mambĩrĩirie rĩu gũikarĩra thĩ mũtaratara wa ikereka rĩa kana rĩa ũgai wa mbeca cia thirikari cia kaunti, na nĩ mũtaratara ũkoragwo na ũrugarĩ mũnene ũkĩririkana ikereka rĩa gatatũ nginya he andũ maikirio thĩinĩ. Gũithĩrania maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka, na ndũkariganĩrwo kũrĩ ona ũteti wa kĩrĩma-inĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Gũithĩrania maũndũ macio mothe twĩna ndundu ya maseneta, seneta atheri tondũ nĩo makoretwo marĩ gĩtugĩ kĩa ndereti ĩno. Twĩna ngatho tũkĩnyitanĩra na seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Kamau wa Mũrango, karibu sana mheshimiwa, na twĩna seneta wa kaunti ya Nyandarua Kaba Methu egũkũ. No twĩrĩgĩrĩire gũkorwo na seneta wa Mũrang'a na seneta wa Naikuru maingĩra, nĩtũkũmetĩkĩria maingĩre mĩtambo-inĩ. Mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda kũmũhe ndagĩka ĩmwe ya gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ family njarie ya Academy ya Hillside Endarasha Nyeri na kũrĩ family njarie ya kaunti ya Lamu nĩ ũndũ wa kũrĩrwo nĩ mũnini wa gavana. Tũkĩambĩrĩria nawe Kamau wa Mũrango. Ũndũ wa mbere nyambe njĩkĩithie aikari othe a Kĩrĩnyaga na Kĩrĩnyaga tũkĩrĩ wega. Njoke njuge nĩ ngwamba gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ aciari arĩa marorĩirwo nĩ ciana mwena wa Endarasha Nyeri, ona andũ a Lamu arĩa marorĩirwo nĩ deputy governor wao mwena ũcio. Na njuge gũtĩ mũciari agĩrĩirwo nĩ kũrwo nĩ mwana nĩ ũndũ wa kĩeba, na niĩ mbarata seneta wa Kĩrĩnyaga ndĩkũmwĩra andũ a Kĩrĩnyaga be bamwe na andũ a Nyeri kũmanyitĩrĩra ibinda rĩrĩ iritũ, na Ngai amabe ũmĩrĩru. Asante Kaba Methu. Nĩ ngatho mũno Wawerũ wa Nyambura kuma kũrĩa Nyandarua kũrĩa ndatinda na kũrĩa ndatindĩte mũthenya wa ira. Twĩna gĩthomo kĩnene mũno gĩa kũhurũka wĩra kwa kanoni witũ koretwo kuĩtwo kanoni mũirũ. Tũracoka tũrathiĩ kuoha atumia ngirũndi handũ hetagwo Gatimũ Itambaya. Mũthĩ twatinda igongona rĩa kwamũkĩra mũtungatĩri witũ wa ICK kũrĩa Mairũ inya. Twacoka toka igongona rĩa kanitha wa PCA Njororok nĩkuo ndatinda na Nyandarua nĩ kwega, na kwa niaba ya andũ a Nyandarua othe tũkĩra kũnyitanĩra na andũ a Nyeri na family yothe ya Hillside nĩ ũndũ wa ũritũ ũcio mũnene mũno wa ciana icio nyingĩ mũno kũrwo nĩ mĩoyo. Gũtirĩ mũciari wagĩrĩirwo gũtũma mwana wake athiĩ agethe gĩthomo acoketerwo mwana wake ahurũkĩte. Ũguo nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Nĩ tũramahoera mũno makĩria nĩgetha Ngai athiĩ na mbere kũmahe thayũ. Community yothe ya Hillside Ngai athiĩ na mbere kũmahonia uncertainty iria ciĩkuo. Nĩ ndĩronire aciarira makĩaria mena ruo mũno makĩria tondũ na matirakĩmenya kana mwana wa kweha kana mwana wa kweha. Ngai athiĩ na mbere kũmahe thayũ, ahonie ngoro ciao, o hamwe na andũ a Lamu nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ deputy governor wao kũringana na ũrĩa tũrekĩrirwo nĩ seneta wa Lamu nĩ ũndũ wahanĩkire na ihenya mũno. Ũguo tũgũthiĩ na mbere kũmahoera governor na andũ othe a Lamu magĩe na hinya, na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere kũmatongoria na kũmanyitĩrĩra. Tukĩambĩrĩria na maũndũ mararĩ mbunge-inĩ ya Senate kiumia gĩkĩ, maũndũ mararĩ maritũ. Tuonete gavana Kĩhĩri matongoretio nĩ gavana akuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitũ, gavana wa Nyeri, gavana wa Embu, magĩthiĩ kwarĩra Senate Rũhĩ makiuga atĩ maũndũ nĩ maritũ kũrĩa kaunti-inĩ, tondũ inyuĩ nĩ mũkoragwo mũrĩ barothi a gũtetera thirikari cia matũra. Kamau wa Mũrango, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ? Nĩ wagi wa mbeca kana nĩ mbeca itarahũthĩrwo wega? Reke njuge nĩ gũkoretwo kuona thĩna na disbursement. Icio nĩ mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkinyĩra counties kuma treasury na mabinda marĩa magĩrĩire, na ngwĩciria wagi wa mbeca icio nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra gũkorwo kuona mathĩna maingĩ mũno. Ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo ta rĩu ũngĩrora kũrĩa Kĩrĩnyaga aruti a wĩra makaunti magacererwo nĩ mĩcara, mandagĩtarĩ magacererwo nĩ mĩcara, no ũthii wa na mbere ũgakorwo ũkĩrũgama. Na koguo no njuge gavana matirateta bure, marateta kuona gĩtũmi, na no njũrie treasury mbeca iria ciaingĩra, tondũ watho ugaga mbeca ingĩra thĩinĩ wa treasury change ya mbere nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩthiĩ thĩinĩ wa counties. Nĩgetha motungata mathiĩ na mbere thĩinĩ wa counties nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkĩria gũteng'ateng'eria na ku make sure atĩ mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra ma governors nĩ iramakinyĩra na ibinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩgetha matungata makorwo magĩkinyĩra mũingĩ ũrĩa ũgatũthurire. Methu kũrĩa kwanyu kũhana atĩa? Mbere ingĩra kũnyitanĩra na ũguo seneta wa Kĩrĩnyaga auga atĩ nĩ kwagĩire na center ĩtecirĩirio mbere. Katiba gagĩthondeka ũgai wa mbeca
gatire handu kahete treasury hinya wa gukoragwo ati thirikari nene gukira thirikari nini nikio gwathondeketwo office ya control of budget nigetha mbeca cioka iria cia county igathi gwe county na iria cia thirikari nene igathi gwe thirikari nene na no nyende kuga especially thirikari no ya William Ruto to no wega hagwetwo undu mwega na senate ira twinayo mwaka ucio rathirira wa kigina kawaida ni gukoragwo na roro vanene muno ya mbeca iria itakoragwo cikiritwo tugithie kuruga mwaka no mwaka uyu githira mbeca cia mieri 11 ni ciekretwo by 30th of June gutire county yari na mbeca itakinyite cia mweri mieri 11 naguo mweri wa mugwanja mweri 14 I can confirm for Nyandarua thirikari nene mweri wa mugwanja mweri 14 mweri wa mugwanja ndiari na thiri wa county ya Nyandarua uguo thiri uria wikuo ihinda riri ni wa mweri wa mugwanja to matigekirirwo na wa mweri wa 8 na mweri uturakingira mweri wa 9 of course mwaka ukiruga mwaka wa thirikari ni hakoragwo na challenge no tutingekera challenge yo nene ikoro iho ati ni gwikinya mieri iri tondu aruti a wira a thirikari nene makirihwo mushara na thirikari ya county matirarihwo na igoti rirarihwo rimwe na murogoti wa mbeca ni umwe na treasury ni imwe uguo ni hakoneka hena discrimination nene muno no hari okiuria kingiworia kana mbeca ni irahuthirwo uru ndakwira riu thina uria tungereriria no wa kucererwo kwa mbeca kwa mieri iri no tuyuria atiriri iria cia mieri 12 ri to ni njikire cia mwaka mugima cia mwaka wa 2023 2024 gutiri na thiri ni ciekirirwo ciothe ri ingithie gwitu Nyandarua ri no hote kuonania ati mbeca icio ciothe ciekiritwo andu a Nyandarua ni monete mbeca na no njuge rimwe ona ko ni marihitwo mishara for example toro ni ukiroragira inoro nawe na ni ronire ungiona aruti a wira magithie kugoma makauga ati matirihitwo allowance kuma last year September ni gukionania hau hena ihoro ria mbeca ritarathi uria ribatie tondu no nginya turore maundu na njira njega ya kuga hena mbeca iragicererwo no na cio iria wamukirite ri ona parable ya kirikaniro ya taranda yugaga kiria wamukira ukiambe ukionanio wira uria raruta nigetho na ithuĩ maseneta ni na Kamau wa Murango tugikira kio gia kuganiga mbeca no nginya ciokeri nawe wi gavana ugakorwo atiriri iria turarehete irari ni turakora dawa thibitari ni turakora mai na bara na maundu maria mangi Kamau ira ni ndirakuonire mohoro-ini ukiuga ati kwina thina wa waki wa dawa kaunti-ini ya Kirinyaga uguo a Kenya ni maraigua mutarariko kana mbeca iria cikoretwo cigikinya kaunti-ini ihinda ria mwaka ucio mwe mbere ya haha turambirie kugia na mathina ma ukinya mbeca kaunti-ini ndingiaria ndugamite ni undu wa Kirinyaga no njuge andu a Kirinyaga matereigwa mbeca icio tondu wa werwa Nyambura Kirinyaga ni tukoretwo tuna thina na nyende kuga no wega kwaragia ma tondu ungithi Kirinyaga nginya ndagitari ni meguragira gloves ni meguragira nginya bandage ni gukoragwo kuona thina mwingi dispensary iria ciakitwo miaka 12 mithiru ni ngavana uria wari wa mbere itiri ciarika thie Ndava thie kundu gugwitwo Karumande thie Kiandieri thie Ngoka kuothe ni gukoragwo kuna problem ya ndawa ungithi thibitari ta ya Gatwe ni yaguithitio ngathi itikathiga mathaa 24 niketha ukorwo ugisaveo ringi ndawa iria arwaru makwa magitumira na gwakorwo kuona thina munene muno na kirugo yo kiuge gitagwo Level 5 nginya itikoragwo ina operational ICU na nikio rigirwe ngiuga mundu wothe angikorwo thiini wa Kirinyaga ni areia mbeca iria ikoretwo igithii kwanja thibitari undu wa ndawa tondu ngai akoragwo matuini ri no ekore ni waracietumira tondu akorwo no ima mundu wa Kirinyaga nywe ndawa ngai no agikube nafasi yo na ogicietumire tondu guti kindu kiuru ugakora gutinda wa thibitari ungirora arimi ma Kirinyaga gutiri undu mangiuga tari wore tukorwo tukithumbuka mwena wa Mwea kana arimi makabwa ni undu wa Minanda na nginya ithe iria ikori ciumire ituraga kuba bingo ya ukoroni Ramboro tari akabwa extension services Kirinyaga gutikoragwo no ni tukoragwo tumega muno na kubura mbisa na guikia na ni mugucio na mweri utathirite ikiuru rigi kagio cia kuonania uria gukwega no boro wa mani ati ungithi ku mwingi wa Kirinyaga no ukwire mbeca icio uga makiria bilioni 3 thiini wa Kirinyaga matecigagua guko akuko iguru metho igira kuga atiriri wa werwa Nyambura tondu no wega ukorwo tu very practical na in fact maseneta maria meho no nyende kumarutira ngobia muno nie mwene numagira kuma gwi COB kumenya mbia cia Nyandarua ciukite atia na no mbeca taruga kona iria twahetwo mwaka ucio athire twahetwo 5.91 billion na itinianagwo ciothe atike 5.19 billion o mweri na no ngutarire kuma mweri wa mugwanja wa mwaka uria rahetukire gutiri mweri no mwe thirikari ya Nyandarua itari yamukira mbeca na gutiri mweri no mweri yamukira mbeca less than 400 million kuota ya mbere mamukirite 1.4 billion mieri 3
cina specific dates mweri 28 makiamukira milioni 400 mweri ile makiamukira mbeca ciganona quota ya keri ni mamukirite another 1 billion quota ya gatatu ni mamukirite 974 million quota ya kana makiamukira 2.08 billion by the time tukinye mweri 30 June mbeca iria ni numereire cia kaunti ya Nyandarua ni mamukirite bilioni 5 na milioni 400 ma 33 magatigia ciringi milioni 400 mweri 14 gikinya mweri wa 7 tondu twaneganire muno twathondekire motion wa county importance tukiaria muno kuria bunge ya Senate tukiuga utingikorwo ati thirikari nene irahinga mwaka ina mbeca ciayo no cia county tiroka igigikirwo milioni icio ciagitigarite milioni 400 by mweri 14 no kiuria kinene ni giki tondu budget iho ri aruti a wira Nyandarua magiro kuriho mbeca ici mbeca cia dawa ciagiro kuriho ici agiko ni wakimenya o mweri ni uramukira mbeca ri na gutiri mweri no mutaramukira mbeca ri kugikorwo ati gutiri na dawa thibitari na ni dawa ciekirwo budget kugikorwo ati program cia bara ni irakwama kugikorwo ati governor ule wari kuo governor Kimemia atigire atugurira marori wedorerwo ugure marori urerwo mekire maguta nigetha mathie bara makarime no ni magutinda marugamite gukirwo ati gutina maguta na mbeca gutiri mweri no mwe uramukirwo na in fact reke ngwire wa Rwanyambura kiria kiratuma wona ithu tukiaria na ruo tondu tukiaria kuria bunge twaragia tukauma mihuyo umuthi nyuma kanitha na ndera andu a Nyandarua uria nyongereire mbeca ati nie ngiuka ndakorire cigekinya 5 billion riu ihinda riri cia kuikinya 6 billion tumongeire hakuhi billion imwe no mundu wa Nyandarua wa mwira araigwa tari ngano ramuhe to nie ndiki na hinya wa ukiongera mbeca icio na ndicirutithie wira finally tondu no wari horo wa ciana kura muciari areroreire ciana ciake handu hetagwo hen dispensary ciana ciake igiri irahirire thibitari irathira tondu thirikari ya Nyandarua ndiri na kirori gia kuhoria mwaki ati maretereire nginya Kilima na Ikuru kaunti ira turigainie andu mathurite governor ta ithue nginya Kilima kuu gioka kihorie mwaki na no nginya ithue tatongoria tuiguire andu ara tutongoragia tha tondu governor thurwo we mwenyewe ugire nie ngari ira yathia na governor ariho ndingithie nao nguthie na njeru aiko we ni ukuona ni wibatie guthie na ngari njeru ri kanyamu karia kanini kangiteithia muraia tondu we wawe Rwanyambura nduri na kirori gwaku gia kuhoria mwaki ona murango ndai na hinya wa kugura kirori atige giake gia kwihoreria mwaki ri kaundu karia karateithia raia ri ni gakuhorerio mwaki ni gagukorwo makigia na tumai mahote kurima ni gagukorwo makigia na dawa thibitari tondu mundu akihota guthondeka thibitari yake nyitirari cira riu twambe tunyite ogeni senator wa Murang'a John Nyutu mwarimu karibu sana mwarimu agikaraga thi murango tondu inyuĩ nĩ mũthũrimaga utungata wa maseneta wa magavana maya moka mbere ya kamiti cianyu moka mbere ya senate moigaga atia undu wa mbere kwamba kuga thiini wa senate tukorwo tuna kindu gitagwo pack na pick ni ndigikoragwo mumbemba kamiti-ini icio no ni ndikithomaga riboti iria ciumaga na kuu wakoragwo kindu kigiaga senate ni riria weta governor ni uronire kuona governor uri ngatitwo ni undu riria mokaga maituaga bubu uguo ni kuga wonetio document iria arerwo kana cio ri governor ndokaga nacio okaga kumubũrithia round ni wonire governor wa icio rwetitwo ni undu wa sonda ciarĩ cia makiria milioni 1 oka mundu okaga na maratathi mangatheti maratathi mandikitwo na njara no metio receipt na umenye riria kamite ikara thiini wa senate ikoragwo na riboti ya kuma kuona control of budget koguo ni ikoragwo ikimenya exactly mbeca iria ithindurwitwo na ithiete naku magatũbũrithia round wathi kumetia ri no maana ubuko ambia thikirinyaga ukoraga budget yo ya mwaka ya mawakini milioni 70 no nduigagwa thire nduigagwa siro no mwakirinyaga ora siro koguo ni ukoragwo kuona mubuko wa mbia cia gutuma cia kuburithia andu maraundi ni mekuthi igoti-ini senate taru ni ndingikibota kuthi igoti-ini go challenge no ungikamureta mwamuburithia raundi ya guteng'era igoti-ini njuge thiini wa kuthurima mbia wa thiini wa counties ongithii uge ta umuthi ni urenda kuona project ina bana wira we ni primary oversight yagirwo ni korwo ni ma MCA ukero yaku ni secondary oversight weterere on the general wale ona mabitia niketha uke nawe uge niketha bate kurungia mabitia acio no warora wira wa senate bare ukinyite nitagwika postmortem ni urona mundu ni aratorwo ni rui ndomo se bweterere akue ukamwika postmortem riria akuire ni kwagirirwo ni gukorwo ona senate oversight yayo strengthenetwo ati gukoragwo kuona physical visits tariu ni ndenge ona kuona problem irathi na mbere ona mbere ndona kuona mbirora jagiriro ni kwaria mbere ya ciurite na nikionaga riu government ni county governments nyingi ikoragwo iki-exploitite na riu between riria kugeko audit ithie mwaka miaka iri riu riria karetwo ri ni mathire moka mero ni mena wite mekita magateng'era igoti-ini koguo ndingienda kuga atiriri ona tukithurimaga governors
bena batamunene muno wa gukorwo senate ige strengtheno ati riria tuona mabitia makithi na mbere twaria ugakora kuri undu kungika ni uronia senate amerwa kiria kuruka myambi itikaribo ni undu kuona maundu marathite na mbere kurathire atia kindu gigwitwo control budget yarugire ndungirugamia tondu igoti ni ratwire ngavana acoke ugwa ikoro kurari na mbeca iria ndagakura no ikoro igisebeka ni wari horo wa primary audit iria ikagwo ni ma MCA yes. Wanakorwo MCA matina meri MCA ni empowered enough mena ugi mena uhoti wa gwika uthurimi ucio wa haria mbere ya maundu makinyite senate reke ngwire akorwo ku mundu akuagwo no buthu ta mbei ya cumbi ni MCA ona angigeria kwaria mbere ya ngavana undu wa mbere MCA makuagwo ta kuma tari athomu ucio ni undu wa mbere undu wa keri umenye MCA atwikire muboi musara wa MCA no nginya uri sign chief officer kana CC wa county niketha aribu na ona korwo ni tugire ni kwagire ati MCA ni magone kuruta wira wao ri matwikire ta appendage executive tondu ma dependaga maundu mothe kuma ku executive undu wa keri ai korwo tari ungithi park ya county assembly ndigwe siri ori wona riboti one mwe yumite tari maundu ori watukiugo na kina senator Methu na areme kwa ni senator Nyutu ithuĩ tumonaga no tare utani ngwire na ke no ngoragwo thu wa MCA makirinya gatiga ringi tana ni ona ndiaragia namo tondu metiketie murango tondu ari guku na ni maundu ni ndekaga na kungiathukaga nduga kama mbaya no igite ngiwa kufa ndere bakuva makanga tondu maundu ria bakinyire ri ni twaruga magata MCA na tukuga atiriri ari umuthi ungithi kwa MCA makirinya gari indu iria magurire nginya na mbia cia ward based ri cigito kundu gwitago kiaga imwe ngui rutagwo ciarikire ni mbea indu iria magurire mibira kubetiwa matengebe ucieterirwo anga G7 yekathie niketha kubanwo indu icio ona korwo kuna ndawa ya mbea guritwo yeteria mucemani wa mangava na mugwanja nikethi kabano ngavano nekene araruta wira ndengiugo ni senate tuna wira twagio ni kuruta wago strengthen MCA thino wa Kenya niketha MCA uri uga akugakorwo kuna ni kwagirwo gwika gukinyo no ni mamenyire governance undu wa mbere mingiba undu wa mbere mameka sure MCA ni mabitania na senators tondu ni moi senator ni ndeguku ndengekinyirio ni MCA wakwa njero kuna kathina ri ningukinyia mbere gugu bau bena kathina no nguga MCAs ona akorwo kuri andu makao manyarare na makao manyarare to muno ni nginya governance na nikionaga kuna thina ni MCA ndakuga gota mundu Senator Wana Ikuru Tabitha Karanja ni akinya karibu sana Senator. Asante. Good. Agikaraga thiri Joe Nyutu wakora tukiariririo horo wa ri niki kirathie na mbere kuri account turonire magavana makirira makigeria kumwarira ruhi county ini yanyu ya Murang'a niki kurathie na mbere ni mbeca gutari kana ni kuhuthirwo cirahuthirwo uru Waweru na nyambe ngeithie erorire ni akiribe Inooro TV na sorry ni ukanjereirwo acererwo kuri macinani hari macaka nyuma nyambe ndume marabirabi ciakwa hari family icio nguthiite gucakaithia family ya mundu gwitwo mwana kioretagwo mwathe wa kuria kundu gwitagwo Kagundu-ini kuria ni kuu ni Kandara na family ya muthuri gwitwo Muthathai wa kuria wodi ya Kimorori Maragwa constituency ikudacererwo juge governors ni makoretwo makirira matikoretwo disbursement ikitwo mieri ta iri mithiru na wakibatara makorwo makibanga bona Waweru matigakoragwo ati mbeca ingi cererwo handini ati ni manjani njikiriro tondu no turaririkana kuri na kindu tugita own source revenue iria mabataire gukorwo makihuthira na ngwiciria Waweru ndi no njuge county otoria ona mundu abanga tubeca twake turia rihagwo mushahara no muhaka weterere nduku thate kana nduku 30 gikarihwo mushahara waku no niwe wambe umenye kiria wina kio umenye mundu ni igaka muthithu kwoguo njuge no turakigeria kuringeria thirikari tondu tuna kindu itagwo disbursement schedule thirikari ikageria kumatwarira mbeca thirikari ene ikageria kumatwarira gutwara mbeca counties iria ihinda riria riagiria itigacerwo na thirikari ikoretwo igika wega ati no mieri no ta iri uguo matatwarirwo mbeca in good time no tumere mbeca iria menacio magacibanga wega tondu ni gukagita kiraire thirikari nene nayo no mbeca iragithie kirogotaga na nayo no igathie ringi kahata kwoguo tuge governors mari na mari na challenge ya kumanage kira kinini menakio no tugukienda kuga ta senators ni mabataire thirikari nene kama tumira mbeca no na iria mararizi kuria locally icio own source revenue na magakiona ni makibanga tumaundu na twagiriire Senator Tabitha karibu sana Asante kwanyu sana. na Ikuru kuhana atia
nĩ mbeca gũtarĩtwo nĩ twathikĩrĩria rũgano rwa na nĩ tũgũcoka kũhe nyũtũ twenda kwamba kũigua mũgambo waku nĩ tũigua rũgano rwa Kĩrĩnyaga na tũigua rwa Nyandarua ona angĩkorwo mbeca ciagĩte mĩeri ĩrĩ no ihinda rĩrĩa rĩarĩ mbere ya mĩeri ĩyo ĩrĩ rĩ mbeca nĩ citaronekana kũrĩa cithiĩte kwanyu rũgano ruhana atĩa ona gwitũ nyambe ngeithie eroreri na njoke ngeithie andũ a Nakuru County na hĩndĩ ciothe ndĩmeraga nĩ wega tondũ nĩo mahire gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũhe gĩtĩ gĩkĩ ngagĩkorwo ndĩ haha ngĩhota kũmarũgamĩrĩra ta seneta wao njuge na gwitũ Nakuru no gũkuhuana marakũra gĩkayũ wakĩigua andũ the county staff rĩngĩ aingĩ matirĩhĩtwo mĩcara tondũ nĩ ndaiguire nginya nurses marauga matirĩhĩtwo mĩcara for 3 months na rĩu by Monday nĩ mekwanjia gũthiĩ go slow koguo rĩu that go slow means andũ aitũ nĩo megũthiĩ magĩcabaga arwaru na kĩ na ngũcokera njuge ũguo Senator Nyũtũ auga tondũ ndagĩkorera akĩaria atĩ county government ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩbangwo tondũ kwĩna own source revenues na nĩ tũĩ mbeca iria ikoragwo estimatedwo kũrogotwo in every county by the commission ya county revenue allocation na tarĩu gwitũ kwĩragwo nĩ kĩndũ 10.9 billion nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrogotwo on the own source revenue no rĩtũkĩo nĩ ciacokire thĩ mũno from 3.6 nĩkĩ gĩatũmire cicoke thĩ na gĩkĩro kĩu senator obviously ũngĩrora ona control of budget yakĩheana the other day nĩ araugire it is a sign of ukona kwĩna a lot of siphoning ya mbeca icio ni corruption na wishi mũingĩ mũno no kaigua nginya mbeca imwe kũrĩ imwe ciĩkĩragwo mĩhuko kũrĩ imwe ikuagwo na makunia igĩtwarwo kũrĩa igũgĩtwarwo koguo nĩ tũĩ nĩ wishi nĩ tuge in short nĩ wishi ugakorwo mũingĩ mũno ugakorwo andũ matitamara me bothered kũmenya atĩ mbeca icio nĩ cia county na ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩteithĩrĩria maũndũ ma county tondũ kwa Nakuru County mbeca icio nĩ rogotete na igaciga harĩa mĩcara ta ĩyo nĩ mangĩrota kũrĩha Methu inyuĩ nĩ inyuĩ mũgitagĩra thirikari cia county tũngĩnina atĩa gĩtangĩko gĩkĩ gĩa county kwagaga mbeca ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire proposal ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo na my colleagues nĩ magweta mbere mũno na tutirenda kũrora mũrimũ ũtarĩ mũrimũ ũkoretwo wĩkuo ihinda inene ũguo gũkwĩrĩte kuma kĩanjĩrĩria tarĩu mwaka ũcio ũrathirire gwĩkinya nuthu ya mweri wa mũgwanja 14th gũtirĩ county yarĩ na gũtirĩ thirikari nene ndĩarĩ na thirĩ wa county ona ĩmwe ũguo nĩ kũmaanisha mĩbango ya thirikari tondũ gũkĩrĩ procurement iria cigĩkagwo itakĩrĩgagwo hau gũtirĩ mĩbango ya thirikari yabatiĩ kũrũgama na onao governors oguo raigua Senator Murang'a akiuga onao governors nĩ moĩ atĩ tũkĩrũgia mwaka nĩ hagĩaga na kagap ka mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ ka shake up ya thirikari na makorwo matarĩ na mbeca so one no nginya magrow on source revenue yao na ndiramenya kana Senator Murang'a no agĩtwĩre tondũ twĩroreire na tũkona in terms of revenue growth gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya gũtirĩ kũndũ tũngĩ-emulate ta kaunti ya Murang'a governor akorire gũkĩrogotwo milioni 500 rĩu nĩ ararogota hakuhĩ bilioni 1 ũguo tũgĩthianga hihi nĩ agũthiĩ agĩa na hinya onake wa gũkorwo atĩ nĩ mararogota mbeca almost iria mangĩhota gũkorwo makĩran mbere ya mbeca cia thirikari nene ciũke tondũ tarĩu akorwo nĩ ta gwitũ it's a sad story ya gũkorwo atĩ twakorire governor akiuma Kĩmemia arogota milioni 450 ũrĩa wĩho arogota rĩu milioni 500 uguo increment iyo ya miaka iri no kindu kinini muno so no nginya twitikire ku grow on source revenue itu oria turathie nigetha kiria thikari nene yana igakora na hari kindu wina kio o tugithiaga na mbere gutindika nigetha mbeca cigĩũka in time good Murago ndiroka kuri we no senator no waikĩrio kĩu nĩ Senator Nyũtũ no nyiti nĩ Senator Methu nĩ tũhĩngĩcithanagio marĩtwa no nyitithanie na rĩrĩ ona mbica-inĩ cia mitandao rĩ kũronekana tarĩ o kwanyu kũrarutwo wĩra na gĩkĩro kĩrĩa kĩnene thengio na nĩ njokagia Ngai ngatho nĩ ũrĩa Murang'a tũrutaga wĩra ona gũtuĩka tũkĩrĩ ona some gaps igũkĩenda cithiĩ ciyũrĩtio no kĩrĩa county itũ yekire governor give it to him akĩamba akĩdigitize maũndũ
maundu mothe magituika ona ko ni horo wa kurogota mbeca maundu mau marekwo ati na mitambo agicoka ingiciria ni andikire andu maramenya wira tondu kiria kingigithukagia counties kana management na institution yothe gwiciria na muno riu counties ni ku reward kana ugatuika wandika andu tondu ni magusupportire siasa-ini nduna mandika tondu woria mena uhoti kana umenyo wa kuruta mawira maria wa mahe ko gwiciria kindu kimwe Murang'a agikuo ni andu maneirwo andu akioya governor akioya andu maramenya kuruta wira na gwiciria akimenya uria akamenya kuma motivate na maundu ma muthemba ucio no ni mauguo Senator Mithua Nyandarua auga gwitu ni marahotire collect 1 billion no nyendaga kuga ati na niĩ ta senator ni ndima supportaga county government na kuria gutarabatara inegene ga kumanegenia koguo ndimanege thayu na no ndikiendaga kuga ingĩenda kũmagithia thayu kana makirogota mbeca icio mararogota tondu nayo county tũraruta na thayu koguo nĩ nyendaga gũkĩra andũ a Murang'a maigua mbeca icio ikĩrogotwo ũguo makamenya nani nĩ tondu ndireka oversight ĩtarĩ ya gũikanĩria ndireka oversight ya thayu no nĩ ndĩrarora indo ciao irahuthirwo koguo njuge Murang'a our story is not that bad no turabatara gwika tu maundu na muno mathibitari-ini gwikwitu na Murango tarenda wikia muhwa ni undu wa especially hau warikiriria naho Murango reke njuge naguo thayo ni wi thayo no nginyo beo thayo niketho korwo naguo na ninjuge na gavana wa Murang'a ni mundu ukoragwo nake mwendi thayo no umenye ko maundu mathukaga na ku ngoma ya kiboko na ku ngoma ya maboya riu ku bandu bakinyaga maboya makarema wakorwo nginyongo ya kiboko taru ndi iguo boro wa revenue source ni rongerereka kirinyaga ri itikuraga muthenya uria ungi mbeca ciakagio thoko ri iroyagwo na pembiro ya mundu wathi kuriba koguo ri gwakinya bau ri ni bonaga mundu no nginya ungikorwo o strict tondu wathurirwo bana ta senator wiki ati ungigia ngaba nena thayo ri ni wega muno ni twendete thayo muno no ndegwicirio na metho no agikorwo nake ndakorwo na thayo tabitha kiro cia korwo no kuata kiwe kwa apply thayo bikorwo bena kathina bara boka ta muirano kana gukoneka mundu umwe taretwo mugiukira uri ungi no njurie kiuria wa weru njurie atiriri tari uriria mundu inite rwimbo rwa ndawa miaka yathi gukinya tondari MC na riu senator miaka yathi gukinya 10 ri ni undu uriku ni thayo ungi uriku ungiuka naguo na korwo no ndigiuke na andu nginya mari na rwimbo na ndarama ni ketha maundu makoma gicenjia ni undu wa thibitari kugu ku bandu makinya uko no nginya ungi maria na ni uwi thie thuire ndituthuire mumioni ta mumianiriri riu ithuĩ tukinyite ba kumianirira niketha maundu macenjie gatagatĩ-inĩ kanyu ri umwe wa uria worotagwo na njira nene akirwo ni imaga governor wake thayo ni Tabitha no korwo kumiumaga nikuo gutumaga age kungania revenue iria arabatara niĩ kwanza riu mundu wothe nĩoĩ ongoe mundu wendete thayo ni Tabitha Karanja Kiruchi ungiona ngiaria ona niguo njira maseneta maya inyu mungiugaga mbu ungiona ngiaria ni iremete na igeka atia igateicita guteki guteguo whatever ndiũ kana wonete stories ya Nakuru itiara rikaga ona uti mundu utaguciaria na uti mundu witikagia ati stories icio ni ciama tugacionekaga video ukona mundu governor ni instruct thigari cia kanjo cingire thibitari iruti arwaru machine life saving machines na andu mahurwo maingatithio ndukuga ni ukuga uririkane uria mandagitari mafutirwo I think it was in May mandagitari mothe na nurses andu over 500 makifutwo up to date thibitari icio ciacoka back to normal na itigo icokaga anyway iwe cokate ngwenda kuga atiriri niĩ ndiumĩte Murang'a na ndirĩ senator wa Murang'a no njikaire haha rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngĩonaga rĩ marĩa magĩconfirmwo kana merwo nĩ mamaheni nĩ senator wa Murang'a John Ũtũri nĩ atĩ rĩu revenue yao yumĩte mirioni 400 ĩgathiĩ birioni 1 nĩ mahingũrire thibitarĩ nene mũno nginya marekĩra kĩũndũ kĩnene ndamonire makĩhingũra njiguaga ko andũ arĩa akũrũ nĩ marĩhagĩrwo NHIF hakuhĩ andũ 40,000 ciana ciothe ithomaga natharĩ kwao nĩ inyuaga ũcũrũ nĩguo njiguaga na nĩ ndonire ona ndarĩ kuo hĩndĩ ĩmwe twĩ nake gũkĩhingũrwo kĩganda kagĩa gũthĩa kahũa na niĩ ndirĩ wa kũu no marĩa njiguaga
no nyere bara- ndĩmũrie na bara igakwo na rami. Ũkaigua nĩ no irekĩrwo nake no rami. nyere ndĩmũrie tondũ mũrigani ũrĩ tharĩ na tũkiumĩte kaunti irigainie rĩ kana harĩ kaũndũ kamwe ngĩgweta haha rore TV ĩrĩa anaigua kana akona gekĩtwo gwitũ Nyandarua gĩtwo niĩ ndakĩgweta cia gwake rĩ kana he kaũndũ ngĩgweta kamwe tu auge atĩrĩrĩ ona niĩ ndaiguire Nyandarua governor ekĩte kĩũndũ nginya ndaigua na no nyende gĩkwo gwitũ tondũ reke ngwĩre Wawerũ andũ magĩthurana magĩthura gĩtĩ kĩa governor andũ nĩ mekwenda gũtuĩka very careful tondũ kũrĩ kaunti igakũra itigeire ingĩ na thutha ũndũ itagacikinyĩra tene na tene o ũrĩa andũ maheirwo wĩyathi na magĩcolonizwo ithuĩ twacolonizĩtwo nĩ British na Uganda macolonizĩtwo nĩ British no ithuĩ tũgĩkũra tũgĩtiga Uganda ũndũ mageragia gũtũkinyĩra na matingĩhota gũtũkinya nginya rĩu kũrĩ hĩndĩ ĩmwe thutha wa mĩaka 30 40 50 gũkĩragwo atĩ kaunti ĩno neno tondũ tũtikĩheagwo mbeca igĩtiganĩte mũno tondũ na makĩna wodi nyingĩ gũtũkĩra no gũkeragwo atĩ kaunti ĩno neno cianjĩrĩirie mũthenya ũmwe andũ makaga gwĩtĩkia nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ no nginya mũthure mũndũ wĩna kĩoneki na kiugo kĩa mũico na nĩ ngũgwetete tũkĩanjĩrĩria kĩrĩa gĩtũmaga wone maseneta rĩmwe makĩaria naruo tondũ ithuĩ tũkoragwo tũhana mũthuri wĩna mũtumia wĩra wake nĩ gwĩkĩra kĩo mũno agathiĩ agathũkũma na hinya mũno rĩu ũngĩkorwo ũgĩthũkũma na hinya ũgoka ũgatigĩra mũtumia waku ciringi 2,000 hwainĩ ũgĩũka wakora ciana ciaku ikĩrĩa gĩtheri no ũkaigua ruo mũno makĩria tondũ wamenya 2,000 ningĩ magũrire kanyama na imarugire kamũcere na imarugire kaũndũ karĩa kangĩ ona seneta wa Murang'a ona kwĩna challenges agĩthiĩ kũhingũra thibitarĩ no akaigua wega mũno akauga ciugo iria njaragia kũrĩa Senate itikoragwo ci cia tũhũ tondũ nakinya nĩ ekũmera thibitarĩ ĩno nĩ mbeca iria niĩ hĩtũkĩtie nĩ ngwenda Wawerũ nyambe njoke ho tondũ tabitha nĩ ũkĩarĩtie tondũ no wega tũgĩtwarane wega nĩ ndaigua seneta Mũrango ta enda kũnyita ta ndĩrauga o matine magavana mao thayũ tiguo ngwendaga kuga niĩ ndĩna mũnyaka nĩ gũkorwo ndĩna gavana na nĩrĩo rĩrĩ ihoya rĩakwa tũgĩka campaign atĩ mwathani ũteithie gavana ũrĩa tũgathurĩrwo akorwo ena ngoro ya gũtungata andũ koguo ndikwendaga kuga atĩ gavana angĩaga kũruta wĩra seneta abataire amũne thayũ ũguo tiguo ngwendaga kuga na ndikwendaga kuga seneta akĩagithia gavana thayũ gavana ũtararuta wĩra atĩ seneta nĩ arahĩtia ngwendaga kuga ithuĩ tũrutaga wĩra na thayũ gavana wakwa nĩ nĩ okagetĩtwo senate my colleagues magatuona ũrĩa tũrarĩria makaiga atĩ niĩ no nyende tũkĩrirĩtie ũguo na gavana wakwa tondũ seneta mwĩkinya na gavana matiaranagĩria rĩu niĩ ũrĩa ngwethegeragia kuga ngĩ nĩ njĩkaga oversight ya thayũ ngweragia kuga ingĩona kaũndũ gatarathiĩ wega ithuĩ na gavana wa Mũrang'a tũtitwarana kĩng'ang'a-inĩ nĩ ndĩmũhũragĩra na agathikĩrĩria na ũrĩa ngugĩte ageka na no nyende kuga ngerekano bwana Wawerũ ta rĩu kwĩ hĩndĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a kwarĩ na thĩna mũnene mũno thibitarĩ ĩtagwo Maragwa ngwĩciria nĩ level 4 hospital harĩa Maragwa taũni ĩgakorwo kwarĩ na thĩna arwaru nĩ maroka aingĩ no wodi ciarĩ nini twena thĩna thibitarĩ ĩngĩ ĩtagwo Mũriranja kũrĩa Kĩharu na gũgakorwo gũtiarĩ kinya no theru nyũmba ciarĩ dilapidated na maũndũ ma mũthemba ũcio kũrĩa Mũrang'a rĩu level 5 ĩrĩa rĩu main hospital ya Mũrang'a nayo ĩgakorwo yarĩ na mathĩna tũgĩthiĩ na kamĩtĩ ya health na maũndũ macio mothe tũgĩthiĩ tũkĩaria na gavana thutha ũcio tũkĩrĩkanĩra na gavana nĩ akĩte mawodi mangĩ Maragwa thibitarĩ arwaru magatiga gũkoma erĩ nĩ athiĩte kũrĩa karenovate thibitarĩ ya Mũriranja nĩ okĩte nakuo Mũrang'a level 5 nĩ arathiĩ kuongagĩrĩra mawodi na ICU yatigĩtwo yakwo nĩ gavana ũcio ũngĩ nĩ irathiĩ na mbere kũrani wega koguo rĩ kũrĩ ona tũ gaps no njuge generally gwitũ Mũrang'a toguo senators maragweta nĩ tuge gavana nĩ nyonaga na ngoro ya gũtungata andũ o ũrĩa ndahoyaga na rĩu oversight ĩrĩa ndĩmwĩkaga ndona kaũndũ ndamwĩra nake nĩ athikagĩrĩria na ageka no rĩu kũndũ agĩthikagĩrĩria rĩu no hagĩe na mbara ta ĩyo seneta Mũrango kĩmwe nĩ metho gĩa gũgũcakithia wehe kaũndũ wonaga kaũntĩ-inĩ ici ndikwenda metho anjĩre nga oversight Nyandarua tugaga atĩrĩ ona tũngĩthiĩ handũ kwĩna ageni marĩa mega ũkue marĩa moru ũtũtigĩre kũndũ kũrĩkũ koguo marĩa moru ma Nyandarua nĩ ndamũtigĩra marĩa mega ndamona no ndĩriuga ũguo ndũramona ona ngwenda kuongerera ũguo senators marauga ta rĩu ũngĩrora Nakuru county rĩ nĩyo ĩkoragwo ĩ number 2 thĩinĩ wa kĩrĩa equitable revenue allocation nĩyo ĩkoragwo ĩ number 2 koguo meaning ta rĩu ũngĩrora 2022 to 2023
ika receive kindu 21 billion ugitara mbeca nginya iria akorire kuu na iria aneo na iria on source revenue waturania ciothe iroka 21 billion no wathiuruka kuu andu no complain bara complain gutiri kindu kumana na giki na 21 billion mbeca icio ingitwarwo Murang'a ungirora Murang'a no ko ni 10 ingitwarwo Murang'a kana kuria kuu 8 na gwitu ni 21 no nathi ugakora gutiri kindu kaigwa dawa gutiri thibitari citu ni kuigwa iraigwo riu ona andu aingi maroka na guku Nairobi for medical kiria ukaigwa gutiri bara o uria twakorire kuhuana no ringi kuhuana bara ukaigwa drainages andu ni maratwarwo taru mbura irigite kura just a week ago kana few days ago ukaigwa andu 200 maratigirwo homeless ni undu wake gutiri drainage kuria gwitagwo Kaptembwa na Kuru West ukaigwa riu nimekate ni matwarwo nyumba ni cia thukio property ukaigwa gutiri security right na Kuru ile itu ukaigwa riu andu maragire kurutaira gutiri ki ugakirwo 21 billion iri ona korwo ni gikio tu iteo hahari tutigwo icigua 21 billion ni cikio Murago niguo turikenderetie ya fourth generation revenue sharing formula aruti a wira account riu muigite ni marutite notiri yao kwina mwihoko ati mbeca ciao ni kumakinyira kwanza ona mbere njagite gunyambe njuge no mboe muno korwo senate no korwo kuna exchange program akorwo taru senate wa Kirinyaga no athi Murang'a mieri 6 senate anyu twakathi Kirinyaga na ndina ma senate anyu mtu no kwangeita no kurwara haya njuge Waweru mwiboko ni gukuringana uria gutaurwo kuringana na ngavana wothe akoragwo na value na aruti make ma wira ri ogu gukirwo ri mbeca iria ironeka from Monsos no aciikire priority niketha mabote kuruta aruti ma wira ni undu ukoragwo na kiba muno ukorete muruti wa wira account ikaraga nyumba ya gukombora kuwiririe kuria arutagira wira no nginya ona mbia cia rent ndari tondu ndina ma musara ona uria ukoragwo ukirwo ma governors wingagira mbere ya aruti aria angi ma wira mwiboko ubo no ni gukuringana na uria governor ekwenda na aruti ma wira thiini wa counties njoke njuge aruti ma wira ni marenda kugoma meni tumisia kugoma ni undu aikorwo ni uravinyiririo aruti ma wira wonaga ri andu amwe makorwo na maruni maingi muno makorwo magikati moete ni undu wa gwikuria na riria gwakinya ati mundu uyu ona ni kwarenda gutabona andu na arutira wira county na ni arutite wira agirwo ni gukorwo akiribwo ri undu ucio ni ukoragwo na problem nene muno ana reke ngwire utirathio na aruti ma wira ni no njugio na Kirinyaga ona ngithio renginya members of county assembly ona mena mieri mataribitwo to a point ono gakoragwo na maingi ona no recess marathi tondu nginya matengi bota gukinya thina na tigundira matetera tondu ndana korwo na nenjwe mathina aria makoragwo kuo koguo ngenda kuga mangavana mothe ni mende uria momendete ciana ciao na makenda miciao mbeca ciokiire cioneka tondu njui kuna mbeca matige kuriba contract iria maramenya menda batanacio muno na iribago contract mangiona wira matarutite ona matarikitie mabage priority muruti wa wira ucio andikitwo county tondu ni mwana witu ni ciana citu matige kuthinika kuuma marakorwo makithinika David tuingire riu haha ugai wa mbeca cia county formula eno we ndoe muhiuria wa mucarica mwena-ini wa aria aingi bunge-ini ya Senate wiritwo uhiuririe andu aya mucarica na njira iriku iguru ria ugai wa mbeca ici cigario kuringana na uingi kana cigario kuringana na warie wa itaka handu hau warora to turakimenire gatheti-ini ndio turakimenete gatheti-ini na niĩ ngoragwo finance committee kundira I'm hoping the county revenue kiria committee nĩ guka gwitu nĩ gutumĩurie maundu macio to the committee tondu ngirora ri the first sitagwate ugai wa mbere wari 45% ya population wa keri wari 45% wa gatatu naguo ri ungituranira irari ta over 50% ukurari na cietagwo ki sector based taru agriculture health na ingi waturanira icio ri ukona from the 18 population wongere health na agriculture na ki iroko over 50% no ni turacokirio 33 the population ongera thini wa lands nayo I mean ugo maraugire lands iturite 8% this time irogeirwo 10 na denial capping idunegiraina na capping denial capping niguo kororo kona ndenda kuhena example ya Nakuru county itu mbeca iria turahitukitie out of the 400 and whatever cirari kindu 15 billion ni iracokire thiru ni 13
Marsabit na ithuĩ Nakuru County na 2 million 2.1 million population. Ogora Marsabit na 457 population, but thaici o maturĩte mahetwo 7, thaici maraheo 10. Koguo you can imagine 10 billion na ithuĩ 13 billion, na ithuĩ twĩna 2 point na wamena kĩ nĩ ũndũ wa that thing of land. Tondũ ko land nĩ vast na ndĩrĩ na land ndĩkũraga, land ĩtũraga ũrĩa ogo Nakuru County ya square meter 10 noguo gũtũra. Marsabit ũguo ndĩkũraga. Kĩrĩa gĩkũraga nĩ kĩ? Nĩ population. Koguo yagĩrĩire kũgayanio na population. Koguo niĩ to me Nakuru County yakwa ĩra lose 548, I will not accept. Good. Na nĩ njũĩ wega ona nyũtue kuga nĩ arongerera no korwo twahũthĩra formula ya population get more gũkĩra iria kĩ arangeti thaa ici. Bas tuthiĩte wega twacokereria mũkũheana mũhwa wanyu tũrĩkĩrĩirie tũcoke rĩu tũcoke he kaũndũ hena kaũndũ karibo Kevo. kaũndũ kevo tũrĩkarĩ tũgathiĩ harare tũtombe tũtemerwo matemo mamoro ithatũ nĩ Wangeci wa Mũriũki. Ndaigire na ndagĩka 40 twacokereria ikereka-inĩ rĩa gũtiriha na seneta wa Naikuru ũrĩa nowe mũhiũria wa Mũcharica mwena-inĩ wa Rĩngĩ nĩoiga atĩ mũtaratara ũyũ ũngĩgoka wa ikereka rĩa kana rĩa ũgai wa mbeca cia thirikari cia kaunti ũngĩgoka ũtegũthingata ũingĩ wa andũ we no kũwikia akaũikia nja. No seneta wa Mũrang'a arũgamĩire ha? Thank you. Waweru seneta wothe na onani seneta wa Mũrang'a muno tũngĩenda o kaunti yaku ĩrĩa umĩte mbeca itikanyihanyihe muno ciongongererwo no na mũndũ akĩroraga kaunti yake no mũhaka tũrore ona region ndũngĩrora gwaku atĩ njuge Mũrang'a tondũ nĩ ciongerereka milioni 50 Kiambu ĩte milioni 300 atĩ njuge nĩ gũsupport tu tondũ Mũrang'a nĩ yongerera milioni 50 tondũ andũ aya nĩ andũ aitũ. Koguo nĩ ingiuga tũbataire kũrora kĩũndũ gĩkĩ regionally tondũ ithuĩ ta gĩtarũ gĩa gatagatĩ kana gĩa kĩrĩma ngwĩciria tũrĩ andũ amwe. Koguo tũbataire kũrora mbeca iria irongerereka gĩtarũ gitũ rĩ twathiĩ na formula ya andũ aingĩ rĩ tũrore region nĩ nyingĩ kana nĩ nini. Na nĩkĩo waiguire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akiuga 1 man 1 vote 1 shilling. Tũbataire tũrore county ciothe as one unit andũ akĩrĩma tũtigakorwo ũmwe nĩ ongererwo tũnini no aingĩ nĩ arĩa mate. Ũngĩthoma katiba ga bũrũri rĩ CRA article 216 theirs is to give recommendation but ultimate decision ya ũrĩa mbeca icio cia county ikũgaywo rĩ article 217 na nĩ senate ka make decision iyo na ngĩrora proposal ĩrĩa ĩrekwo on the fourth basis formula rĩ nĩ ndĩreciria ithuĩ ta andũ a region ĩno nĩ tũrahatĩrĩrio na harĩ maũndũ magwetwo tondũ on the face of it ũngĩmĩrora on the face of it no wone ta tuongereirwo kĩndũ no ũngĩrora deeper wone atĩ parameter ya population yongereirwo ĩgakinya 33% no harĩ sector nyingĩ mũno ciehereirio mbeca tondũ that formula yari about 18% rĩu ĩgatwarwo nginya 33% that particular parameter ya population no harĩ sectors nyingĩ mũno cieheretio. Sector agriculture nĩ njeherie, sector health nĩ njeherie na ũngĩmĩrora kinĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ health nĩ kũrĩ andũ agriculture nĩ andũ region itũ ya Mount Kenya nĩo mangĩrongereirwo. More importantly kuma rĩrĩa formula ya mbere yokire gũtirĩ kuongererwo parameter ya land ikoretwo 8% no ihinda rĩrĩ ĩgathiĩ 10% kumaanisha harĩ county specific mũno county ya Marsabit na county ya Mandera ĩgĩkorwo atĩ nĩ ĩratargetwo nĩ ũndũ wa kuongererwo mbeca. Finally harĩ parameter ĩmwe tũkũhũrana nayo mũno makĩria
ino ya ku reward nyamu itagwo poverty tondu in the third formula poverty yari about 14%. No ihinda riri proposal to toro nginya 23%. What that means ithu tura reward mediocrity ati county iria ciagite gukorwo igikura for the last 10 years handu ha guci punish riu ni gucihura turacihura makofi na tugaciongerera mbeca gitumi kiria gitumaga Kilifi heo 12 billion na Murang'a kaheo about 5-6 billion na ni county ciganaine no ukorwo ati acio marero mena poverty index iguru muno na ithu twakorwo ati niturona katuri andu maikarite wega so formula as it is the recommendations as they are ithu ta senators Mount Kenya of course nituguikara thi nigetha tugie na murugamo witu umwe no ni ndirona uria recommendation ya CRA ihana ihinda riri ni ya kuhinyiriria andu aitu if anything mbeca ni cia andu tondu mugunda nduri ha igoti andu nio mari ha igoti uguo services no nginya ikore andu Murango senator metho nyitu akoroiga one man one vote one shilling kau niko kaundu karia mwamathire kura nako kaikarorera ku ndereti-ini ino reke nyambe ndaririo banini tondu one taribu ngirora thini wa formula tunayo ri ende vietete kuma ku one man one vote one shilling irathi mweno ria wiragwo 1 kilometer 1 shilling 1 vote whatever they say tareke nyambiririe formula ya katatwira tunayo ri undu wa mbere uria gaite mbeca ri wakorwo ku county one mwega korwo ikiruci mbeca ri formula ni kuga tenjaga na reke njuge gutie undu ukoragwo na thina taria mbira gayano gungiririkana that formula yabitukithio sentiki iri kura bakwe mita 10 gikabituka no riu ni maracenjirie maratega andu Mount Kenya na kumekira 33% no makamarutira kindu kiretwo agriculture na health magacoka makongerera land mass ungerera land mass ri na poverty land mass ni njogo 10% na poverty index ikongero 23 waweru ngerora formula ile ciari cia mbete first formula korono umirore yongereire yari kindu 20% igioka I think yokite reducete ya keri yari kindu 14 ikurukite uguo ni kuga mbeca ile thirikari ikoretwe ikibara ni undu wa poverty index ri tondu ni akoni raruthio wira kwagiriire ri uthini wagirwo ni gukorwo kithira ti ukiongerereka no ungi ukokoro formula ira tuikoretwo ikinyithia mbico ni undu mbeca igene kuruta wira ri ni ate kurathirira kikongerwo 23% ungirora ara mathia kurora poverty index no ikoragwo ku kindu kimwe gitagwo equalization fund committee iyo ri ithimaga na andu ina kiro kana ketha menya gutea thini tondu athuni gutikumaka thini wa Kenya wa Kenya ino na ngirikiriria ri gwenda njuge o wakorwo ungirora agriculture rutetwo uguo ni kuga atiriri ng'ombe economic activities ng'ombe ria rakamwo ni irenda kunyibirio mutu kunengero mugomo ura guteke ndo ruma ndugo uguo ni undu wa ndui gutingiboteka uko ni mwaruta agriculture tondu korwo agriculture ni rikarire ura kure kungi kwega na nikio rona Kiambu ni irarucire mbione ni irarucire mbeca na no mbenda ko imwe niketha gwiki ati tondu kuna bandu ngwandikite Kiambu itself ni irarucire mbeca ikinyite 132 million counties ya Mount Kenya iraruci Meru iraruci 751 million na Ikuru 548 Kirenya gakura nyume 260 million Kiambu 132 Nyeri 361 Murang'a 96 warora county ira ngaini ta metho na nirona ni pesa nini muno Embu ni nini muno the combine rosira tokona nyamu no engebituka Mount Kenya region counties tokurus 2.148 billion tokongeini sigana 1 something billion tokurus almost 800 million kuthina iguru uguo ni kuga atiriri no nginya tukoro turi ogi tutikabe ona njara eno tubitukie neno engi tutikaba tutira kwibinga na ndurari ta mwana tutuike ati tukuthi tuikirie kura tubingite kana ni tuguikara nthi uguo methouga twaririe wakoro kuona county ni turanyibirio mbia yo tutikwenda ona tutikwenda kumithoma mundu wa mbere no tuongereirwo mbia no te kunyibirio ciuria ciakwa cia thirikari cia county ri ciathira no ndirerwo atiri ni karo ati ndina ndagika ta 5 uguo ndagika ici 5 ri no ndimurie ground iro iga atia tutigakirikia uguo ni tuiguite abunge maratwira ground ihana atia tuigue maseneta ground ihana atia seneta Tabitha iguru ria miahuka iria gitaru-ini gia gatagati bara iria ciumirite gatagati ka munini wa president abunge amwe gitaru-ini gia gatagati andu na Ikuru marauga atia woni wao ni uriku iguru ria bara ici cio ni tuge andu na Ikuru na Ikuru ni cosmopolitan na politics ni regions detigo ni region no wewe wata ni politics ni ki ni roko ukuja kwa cia locally matirake ni bara yo
marakarite muno na niyo no ngwire atiriri uria marauga His Excellency and ngumwira ugo deputy His Excellency our president, we love him so much. Agekoro ndegukoro akigokona Rigathi Gachagua marauga oni mekuriganwo ni thirikari yo. That is on the ground wigwe ruo marenda andu amakoro me hamwe marute kindu kimwe na mawoko ndu umwe nyutu Muranga marauga atia Muranga kira mena bata muno nakio ni mambe mone ati projects iria cia komire ni irikite ta mau na project ikire nyigiria irendo ireke na Muranga ikoretwo ikiuga mundu ria marona taratetera ihoto ciao kana mundu ria marona no shamba wa gutetera ihoto ciao ni munini wa mutongoria wa bururi na ku ground ya Muranga thaici uria kuri ne ati othe ina munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua no mendete mutongoria wa bururi no toguo senator wa Naikuru auga ni mekwenda ni marenda mone mutongoria munini wa mutongoria wa bururi akiheo gitio na kindu kirarakaria andu a Muranga muno ni kuigua kana kuona mutongoria ro wothe uraruma kana akagira gitio munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua uguo niguo ground ya Muranga ngimitiga to ni kuo dauma ndatige hana itangiko ya cenjia ndakinya hairo ni ngiuga atiriri Waweru wa Nyambura rimwe ni njiguagira president itha tondu andu amwe tuna watongoria itu a Mount Kenya handu ha kumwira maundu maria tubatie kumwira tumwire ati ni okire Boyman akiraunchi farafara ya kuma Boyman guthie Siranga na muthenya uri umire contract akimurumirira auka akiraunchi farafara ya kuma handu hetagwo Ndunyu Njeru guthie nginya handu hetagwo Gita na muthenya uri ucio umire contract akimurumirira andu acio matigire mathukirio tauni yao na handu haithuĩ ta atongoria a Mount Kenya wa mbere tombe tunyite mutongoria witu tondu riria Gachagua rerwo ati ni mukabira ri ni mukabira wa kabira riku ni mukabira Mugikuyu aiko uyo kiri Mugikuyu ri na kuma riria ni ndire mukuru muno tondu gwiciona parero-ini ni mundu mwithe muno no ni haria ndiyui ndie ndaigua ati atongoria a Jaruo mokite kurumira mutongoria mujaruo guku gwitu no turonire ati mutongoria witu twendete Kimani wa Icung'wa akiuma haha agathie kurumira Rigathi wa Gachagua kuria kwa Jaruo ona tugikorwo tukiria kigwa ati ari twagithie kunyaririthaniria ojaene wa keriri mutongoria ucio gwitwo Rigathi wa Gachagua ri aure ithu tu shareholders ni kuga ati ithu ni ithu twaikiria thirikari eno kura akauga ati Jaruo ni iraheo ite igiri na ni marakenire muno ithu tuhetwo ite nyingi na tutirakena ithu tuhetwo ite nyingi tikuigurwo tha tuhetwo ite nyingi ndu ni twaikirie kura na tugitia maendeleo tutiretie maendeleo tena kuigurwo tha twetie maendeleo tondu ino ni thirikari itu na mundu ungiciria ati hi no tume thirikari ino ni kuhingisha na kwihenia rehenia tondu ndugikiuma haria withondekeire if anything gitiriha if anything ona kiria kiratumire Raila nake areho thirikari ni ri ni undu ari na andu ake thutha wake na ithu nigetha tuheithie mutongoria witu wa gitaro giki na nikio ndirakenio ni andu a Nyandarua tondu othe me thutha wa Rigathi wa Gachagua nigetha nake tumuheithie gitio tumugeithie hinya nigetha hote onake gututetera ahote gutwitiria Kamau ondu wa mbere njuge ona ni nguga aikari a Kirinyaga marenda project ithire na uria kwathire ntwire ya kubingura barabara barakaguma bandu begutoka Kathuthuma na president yathie musaine nake akiumiria koguo maundu mengi ni mabanaine njoke njuge undu wa mbere ni ati no nginya mamenye gutiruri rute mutongoria nituko tuna Rigathi wa Gachagua ndirigwa keba muno na ndironira na ningugweta mandu marathi makirumaga Rigathi wa Gachagua na nyambe njuge atiriri to ndironire rira kurari kura Murang'a ri ningu address issue yora kurerirwo ni mundu egwitwo Kimani wa Icung'wa na ni mumbi wa iguru aciangere gendigane namo ni mathiko mathikane matirenda mucango wakwa undu wa mbere mundu egwitwo Kimani Icung'wa eriga kuthina guku Nyanza akaruma mundu egwitwo Rigathi wa Gachagua akaburagirwo mbi njiraga mundu othe uwi ungikona riria urabonoka saitani no arakuburira rubi umenye guteikenera uthiete guturikaia kanwa ta popcorn gutena mubango na we na Mount Kenya no nikioro na retigira nginya ramithiru na rutere tangi manbio Mugikuyu ugaga kibege kunebeba gitageithe wakine koguo ni bandu ngwenda kumera atiriri mundu othe wa deputy president kuria Kirinyaga kuria njui ni ati andu mothe me thutha wa deputy president na akorwo ni mekuthina mbere na gwika ati na kumuruma uguo ri ona mune mariuka na ndiramoria atiriri na tikuria bana gitio ani mundu iguru ngabana wakwa ndirigirwo igwo boro wakabua
ungirora mbiro ya Kabwa nda sponsor thini wa Senate ikomete National Assembly kuri Kimani wa Icung'wa akoragwo warora mbiro ya cooperative society ya kuthondeka Kabwa ikomete National Assembly kuri Icung'wa akoragwo uguo ni kuga mundu uri ora sabotage Kabwa ni Kimani wa Icung'wa namba imwe ucio ni guatho rangi bete deputy president abote kurora maundu makabwa na kenga na mundu iguru nyo iria twethaga brokerage ya arimi kwa register to company kibao ni kethari mateka kithigia kwendia Kabwa ngenda kumuria tondu ni ikirite mbia milioni gani ndari MCA ya gwa kandu ga kwendia Kabwa ni uyu ikoragwo street iriku tuthi tukamione andu ni matige kwaria ndeto itena gitumi andu ni mabane gitio na njuge ngirikiriria andu makirinya gutibiri mari matiga ng'ombe ra kama makarumira mori ni moyo ni thataga kana kathuka nyondo ya mwisho ni kuga atiriri tuurie kiuria kinene atiriri how comes gikuno kyo kirarua kiu tunoke tukuyuria kwina kabira nyingi ko tuti ukenerera tukirua tugerie gucokaniriria ura tukwo twi kindu kimwe na ura bare no guthii tu second 30 ndaga kuga no wega andu aitu mamenye tondu turaigire kwina bare rero ya kahua andu aitu mamenye thirikari ya allocate bilioni 4 cia cherry fund no milioni 500 ineanitwo na nikyo deputy president atahotete gukorwa kirehe reform iria cirendekaga cingieteka cia kahua kaundu kangi andu itu mangiendwo mamenye bilioni 7 nicio cia allocatedwe irehe mathiri no bilioni 2 iheanitwo na kwa mathiri mandu akahua mari okuo no andu aigwa bilioni 118 icio ni cianeanirwo na ikirihwo hau ni maundu Senator Kamau Murango Senator Kaba Methu Senator Njũnyũtũ Senator Tabitha Karanja ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithu hwaine wa mothe ikereka-ini ria kiumia giki ria tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ nawe mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV ngatho cia mwanya ni gutirithania na ithu kuma riria twambiriirie gia na kiumia kirathime urwagirirwo ni mahinda njitagwo wa Werũ wa Nyambura.